Good morning, good morning, good morning. Mwiroreri wa Kameme, nĩ ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Tabarĩra nĩ yarĩ kĩratha na twaingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ya cararũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya bũrũri witũ ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra atĩa. Thĩinĩ wa studio twĩna Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, twĩna Mheshimiwa kuma kũrĩa Bahati Naikuru na twĩna Mheshimiwa James Gakuya kuma kũrĩa Embakasi na Mheshimiwa wakwa e haha. Good morning, sir. Good morning, sir. John Ambũrũ. Kũhana atĩa Kuma mũnene? kũrĩa gwitũ rari niĩ ndirĩ na ũru. Brother, ũhoro waku? Rari ti kũru. No heho nĩ kũrona ũrĩa twĩyohete. Ndona, ndona, ndona. Heho Kũu ndingĩkinya any time Nĩ soon. ndĩramenya ndũngĩinũka rĩu. Ĩyo nĩ ngũgũithia. Ndokera ho ndauma Naikuru ndokera hau. Kwanza harĩa horu mũno rĩ, nĩ harĩa Kĩmende. Nĩ njĩrĩga Kĩmende. Nĩ njĩrĩga Kĩmende. Kĩnarĩ hau. Nĩ njĩrĩga Kĩmende na ndingĩcoka narua. Geithania geithania. Mwĩroreri wothe wa Kameme TV ũgeithĩke handũ hothe warũma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na mũno makĩria mũndũ wa kũrĩa gwitũ mũciĩ kũrĩa Rari, ndĩmwĩre John Ambũrũ arĩ oho, tuko chonjo na Ngai nĩ atũmenyereire na ngwĩhoka nĩ akũmenyereire na agwĩkĩte wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ndĩronire mabarabara Ũgĩe na mũthenya mwega. Budget-inĩ. Bara- Nĩ ũkũmarora. Nĩ ũrakĩonire ũrĩa ndũĩte na nyamũ icio Nĩ we. hega, nĩ hega, nĩ hega. Nyamũ icio Andũ acio ndĩrona nĩ arore rũgongo. Ngwĩciria wĩra wa mũmbunge nĩ wĩra mũritũ mũno tondũ ndũrarĩ na mbuĩ. Ndĩrona rĩu nĩ cihũrire gũkũ Ndũrarĩ bwana. na mbuĩ Ai, mbere. ai, Na ai. ona mwaka ndũninĩte. Na mwaka ndininĩte rĩu cia ngũĩ kũihũra ta iria cia Obama. Rĩu rĩ. Ũrona gakuyu ũreciria nĩ mbua agĩte katarĩ kũmũrũta. Kamũira ndĩrenda twarĩrĩrie Ciagũthire tene. ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ budget tondũ ndĩrona haha riboti ĩkiuga atĩ budget itũ nĩ ĩgũkinya 3 trillion na maũndũ marĩa me thĩinĩ wa budget ĩyo nĩ maũndũ ma big four na maũndũ ma kũrĩha marũni na kĩkĩ. No kamũira tũkinyĩte hau rĩ, twambe tũthiĩ constituency-inĩ, to twambe twanjĩrĩrie kũrĩa Bahati. Thutha wa thĩna ũrĩa wa Solai rĩ, ũrĩa nĩ thĩna mũnene mũno tuonire rĩ, andũ acio mahana atĩa? Reke twanjĩrĩrie hau, mheshimiwa. Thank you. Nĩ kũrehe ũhoro ũcio. Andũ a Solai rĩ, kwahana ũrĩa kũhanire na ndemu ya yatũka nĩ ũndũ wa mbura. Mbura ĩkĩneneha mũno ĩgĩatũka rĩ. O ta ũrĩa maũndũ maronekana Murang'a na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ ũndũ wa mbura rĩ. Nĩ makorirwo mena thĩna mũnene mũno makĩria. No harĩ ũndũ wa magegania mũno wa ũmburithĩtie ngoro-inĩ yakwa, ũhoro wa andũ aitũ kwĩrutĩrĩra. Marĩa andũ aitũ marĩa maraigua tũraria ona aya angĩ nĩ twahotire gũteithio ũhoro wa disaster. Andũ mokire aingĩ mũno makĩria na tũkĩhota kũreherwo irio, tũkĩreherwo nguo, tũkĩreherwo maũndũ maingĩ mũno, irio cia mĩthemba, mattress, indo ciothe, call it, nginya ikĩihũra igĩtuĩka more even access nginya igĩtamba rĩu kwĩ neighbors. No thutha wa ũhoro ũcio wothe rĩ, ndũĩ no ta ũrĩa mathiko makoragwo mokĩtwo, ndũĩ andũ macokaga magagĩcoka kwao tondũ mũndũ arona maũndũ make. Nĩ tũcokete rĩu tũgatigwo na andũ acio na tũkambĩrĩria gwĩciria andũ aya tũngĩmateithia atĩa, tondũ he ciana na he mĩtũrĩre ya nyũmba ciao ciekire atĩa, ciatharirio ciothe, rĩu matirĩ na mũtũrĩre ũrĩa wa tene. Koguo nĩ tũcokanĩrĩrie tũkambĩrĩria gwĩciria andũ aya nĩ atĩa tũngĩmateithia, na mũmbunge wakuo na jirani na NGO yakwa ĩtagwo Hands of Mercy Ngũnjiri Foundation, moko ma Ngũnjiri Matha. Koguo nĩ tũgeretie ũrĩa tũngĩhota kũmateithĩrĩria na makĩria ta nĩ ngarũmĩrĩra ibuku rĩa Ngai rĩrĩa riugĩte wende jirani yaku ũrĩa wĩyendete. Koguo nĩ tũgĩkoretwo twĩ kuo, ndĩramatwarĩire medical camp na athũngũ makoragwo maumĩte America, arata akwa, twarĩ na athũngũ. Nĩ ndĩrona harĩa hena mbica Yes. cia ĩno nĩ hĩndĩ ĩyo ya medical camp kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha? Haha rĩ, ciana icio rĩ cia victim nĩcio iria nĩ ndĩramoire ciana icio ciothe, ciana 39 a secondary na primary, ndĩramatwara cukuru ĩho ya ĩtagwo prayer center, ya prayer center mairo 9 ya bishop mũrata wakwa mũno makĩria, kũndũ andũ mathiaga mahoya. Ndĩrara ciana icio ndĩramatwara kũu nĩgetha magĩe na mũtũrĩre ũngĩ. Ndĩramatwara secondary school, primary school, cukuru ĩyo nĩgetha makorwo magĩthoma. Ndĩracoka ndĩroya arĩa angĩ ndĩratwara cukuru ĩtagwo ya Diana ya mũtumia mũrata wakwa mũno mũthũngũ ĩ harĩa njĩra ya Ndũndũri Gĩthioro, ndĩramatwara kuo. Ndĩrona nyambe ndĩmehererie ciana ici ĩ ndĩmatwarĩre cukuru, ndĩramagũrĩra nguo, ndĩramagũrĩra uniform, ndĩramagũrĩra mathandũkũ, ndĩramagũrĩra indo ciao, ndĩramba kũhoya na twaria na aciari, ndĩrambe ndĩmehererie ciana nĩgetha maũndũ maya mangĩ tũgĩthondeka ũhoro ũyũ wa mũtũrĩre, mũciĩ, mĩgũnda na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, twambe tũmehererie kamũira mamenye ũrĩa megũkota kũ-compensate. Na nĩ ndĩrakeneire Ngai tondũ nĩ ũndũ wa kũhota gũ-succeed ũhoro ũcio tweka. Ĩno nĩ medical camp tũrekaga ĩno na tũrathondekire andũ 2700. Na andũ aitũ, reka ngwĩre wa Jona na Jona kwanyu na kũrĩa kũngĩ, andũ aitũ nĩ arwaru. Andũ aitũ makoragwo marĩ arwaru mũno. Rĩrĩa ũkagĩa na medical camp, macakwo wega nĩ ndagĩtarĩ, you be shocked. Magego kĩ nĩ ũyũ mũthĩ ũyũ igego rĩmwe gũtirĩ thibitarĩ ũngĩthiĩ kũrutwo igego ũtekũrĩha. 5,000. 5,000. Mũndũ ũrĩa wa igego tũrakũrire makũrwo magego hakuhĩ maihũrĩire irebe rĩmwe. It's a problem. Tondũ ningĩ ndĩramenya ũndũ ũngĩ, mũrĩre wa andũ aitũ hena problem. Rũcinĩ nĩ ũcũrũ, nĩ starch. 7:00 nĩ gĩtheri, nĩ starch. Hwaĩ-inĩ nĩ ngima, nĩ starch. Koguo nĩ tũramathondekaga cukari, tũramathondekaga kũmahe maitho mĩwani, kũmahe mĩkinyĩ, kũmahe ndawa ya magego, nĩgetha tũcenjie mũtũrĩre wao. Na tũgacoka tũgaya ciana icio ciothe tũratwara cukuru. Rĩu ciana nĩ comfortable kũrĩa irĩ. Na no ngũrie gakuya na mũrata wakwa, na arata akwa ndikinyĩte mũico. Ũcio ndĩ nyiki. Ona hau nĩho ngwendaga Thĩinĩ wa gũka. budget rĩ, kwĩna nyamũ ĩgwĩtwo disaster. Yes. Na nĩ tũ considerate andũ acio kwanyu. Yes. Compensation. Yes. Koguo mena kĩgĩna. Mena kĩgĩna. Mwalokĩtĩte mbeca cigana? Ndĩraririkana tu na there's a chunk of money, about $1 billion Kenya shillings. No reke njũrie atĩrĩrĩ mheshimiwa, tondũ disaster management gwĩkĩrwo mbeca budget-inĩ ti hĩndĩ yanjĩrĩria rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũremagwo nĩkĩ gũkorwo disaster management ya Kenya ĩkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Tondũ ta rĩu hihi no ũkorwo nĩ tũngĩahotire gũsave andũ aingĩ mũno kũrĩa mwena wa Solai, no waiguaga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa twĩtaga first responders, andũ arĩa mathiaga hau a mbere, mathire hau ithaa igima thutha wa andũ arĩa mangĩtwara ũteithio kuma gwĩ thirikari kana kuma kwĩ honge iria cikoragwo cikĩruta wĩra ũcio rĩ, mathire kũu ithaa rĩmwe thutha wa mũtino ũcio gũkorwo ũkĩhanĩka. Thĩna witũ ũkoragwo wĩ Mboro kĩ? no wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, ũrĩa katiba itũ ĩhana nĩguo wĩra wagĩrĩire kũrutwo. Na katiba itũ nĩ ya devolvire nyamũ ĩtagwo disaster management. It is now in county level. Koguo rĩ, county ĩngĩrega kwĩbanga ta county rĩ, ũhoro wĩgiĩ disaster rĩ, ĩkũbangĩrwo nũ? O nĩo magĩrĩire magĩka budget yao, makahe kĩgĩna kĩa disaster management mbeca ta county, nĩgetha ĩgakoragwo ĩna mbeca na ĩna indo cia equipment cia kũrũa. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmabangĩra. Nĩkĩo a county is a government by itself. Koguo if there's a failure, it's a failure by the county management. Ta rĩu reka ngũcoke ngwĩre atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa twagĩire nawe kaega mũno Jona nĩ kũria kĩũria kĩu. Thĩna ũrĩa Tabatige mheshimiwa, tondũ rĩu nĩ rita rĩa kerĩ, ũyũ nĩwe Jona Ũyũ. na niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ. No No hau he handũ no rĩu mũkĩrĩ o hamwe rĩ. Wetagwo Jona Ũyũ nĩ wa Mbũrũ. gwitũ, kana Etagwo Jona Mbũrũ. Mũkĩrĩ othe Jona, Jona na Na mũrĩ kĩrĩa. arari rĩ. Ithuĩ. Na tũrĩ arari. Kaĩ njũkagĩra kũ? Nĩguo ndĩrauga na tũrĩ arari nĩkĩo. Mũrĩ arari rĩ, thĩna wĩha? No no amenya nĩ mũkũrũ, angĩkanogio nĩ Ona rĩu gĩtĩ aratigĩra. ona ũngĩnjĩta Jona ũranjĩta mũthee. Ũyũ kũ? Ũhoro ũcio nĩ ngũrega. Uhuru ti mũkũrũ, no ũkũrĩkie kũgĩa na gĩtĩ mũndũ etagwo mũthee. Kana nĩ thoguo. Ona kamwana ka mĩaka 30 nĩgatuĩka mũthee. Nĩgatuĩka mũthee, ũguo nĩguo gũthiaga. Na kena kĩhoto gĩa kũrathima. Gĩa kũrathima. Rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ, Yes, sir. kĩũria kĩu woria kĩa kĩrĩa rĩ, nĩ kĩega mũno. Ta rĩu nĩ kwa ngwĩre, ũndũ ũyũ wekĩkire kĩndũ ta 2:30 ũguo. Hwaĩ-inĩ. Ũtukũ. Na no hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ makoragwo me mũciĩ, ciana na mũtumia akĩrugĩra ciana, rĩu mĩgũnda-inĩ tũkomaga tene. Nĩgetha andũ makĩrĩa irio meke atĩa? Makome tene. Kĩũria kĩu woria rĩ, the biggest problem andũ nĩ mangĩacevirwo aingĩ mũno makĩria. Thĩna ũrĩa wokire nĩ ũtukũ. Kũraura. Nĩ kũraura. Nĩ gwatũka nyamũ ĩno yoka ĩrurumĩte marume Mũraigua ũtarĩ wona. tarĩ Andũ arĩa magerie kwĩnyitĩrĩra mĩtĩ-inĩ na nyũmba-inĩ, korwo nĩ twarĩ na tawa ũrĩa mũnene. Ũtheri. Nĩ mũngĩamacuririe. Nĩ mangĩarutirwo kũrĩa marĩ. Ona ta mũtumia ũrĩa watunyirwo mwana nĩ mbura, nĩ kĩrĩa, nĩ marume nĩ maĩ mau rĩ, mwana ũcio nĩ angĩacevirwo. Andũ aingĩ mũno marĩ mĩtĩ-inĩ nginya makĩnoga makĩrekia, na nyũmba-inĩ makĩrekia, just because of one thing, tawa, floodlight. Korwo nĩ kwarĩ na floodlight, tondũ ona rĩu ona niĩ ta rĩu ndokĩririe ũtukũ, wakinya ho nawe rĩu no ũkamba kwehera, tondũ ndũramenya na kũrĩa nĩ maĩ, ndũramenya na kũrĩa marauma kana me thutha waku. Koguo nĩ twagĩrĩire gũthoma na ũndũ ũrĩa wĩkĩkĩte, tũgakorwo tũkĩ prepare. Mheshimiwa, tũthiĩ we na nĩ ndĩramenya ũtũrĩte macinani. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga kwaria warĩ gwa Kenya Rural Roads Authority. Nĩguo. Wakinyirie kũ maũndũ? Tondũ nĩ kĩũria kĩrĩa ndĩramenya no nginya wathiĩ gĩcagi ũrio, na ndathiĩ no ndĩũrio kana mheshimiwa nĩ tuonanĩte nĩgetha njũrio barabara ya kuma Kĩmende nginyagia Gĩthũngũri. Reke nyambe nyongerere haha mheshimiwa Kimani ũhoro wa kũrĩa Solai. Kimani ona ithuĩ nĩ twendaga kũruta wĩra wa Ngai na nĩ twendaga gũteithia. Na no tũkene mũno hĩndĩ ya gũtũ organize nginya ta njumbe, especially arĩa mwĩ ndũgũ na arĩa mũkuhanĩrĩirie ta ithuĩ. Ũthondeke gatega tũkũrehere waigana wa 20. Family iria 40 rĩ, tũngĩgĩtigĩra o mũndũ ngiri 20 rĩ, nĩmekuona cia kũrĩaga na cia gũthiaga thibitarĩ kamũiria thirikari yũkĩte. Tondũ namo maũndũ ma thirikari mathiaga kaho Matihanyũkaga. Kahora mathiaga o kahora maũndũ ma thirikari, Ndetĩkĩra. tondũ thirikari ĩrĩ mĩbango mĩingĩ. Koguo ũtuĩte tuoka tũrĩ arata aku 20 kana 50 rĩ, na nĩ njũĩ no tũgũikĩrĩrio rĩ nginya arĩa anene rĩ, tũtikwaga mirioni 20, na andũ acio nĩ megũteithĩka mĩeri 2 3 kamũiria thirikari ĩhotete kũrehe ũteithio na njĩra Ndetĩkĩra. njagĩrĩru. Ĩĩ. Ndetĩkĩra na tũthondeke partnership na mũthuri. Ĩĩ, atũtangathĩre redio-inĩ. Na kuya tandũ rĩu no amenya nake tũgĩkoragwo Niĩ ndĩ chonjo. Ĩĩ. Tũteithĩrĩrie. Niĩ ndĩ chonjo. Nĩ ndĩrenda kũmacenjia maica mao ĩ, Ĩĩ. ona gũkorwo magĩcera cukuru-inĩ, Ĩĩ. ona hihi no tũthondeke na inyuĩ trip ya mokaga mbunge na cukuru rĩ, maybe we can bring them nearer, Yes. moke kuona mbunge na mbunge ũrĩa mahana, maybe then no tũthondeke Aca, kaũndũ. titũ Mwĩna mwĩna mũtaratara mwega. Tũkwenda tũkore andũ kũrĩa marĩ. Idea ici nĩ- Ndaigua ngũka na rori ya gĩtheri rĩ, Ĩni. ndĩgĩkĩre rori kĩgwe hau Naivasha, Bas. Ĩni. kĩgwe harĩa Thubukia. Nĩ ndetĩkĩra. Andũ tũthiĩ kũmahe mĩrigo tũmakore hau. Ĩĩ. Ndetĩkĩra. Tũgĩe na kaũndũ gaka ga kwendana, ti kuga gwakwa gũtirĩ na mathĩna, Ĩĩ. no mũikari wothe wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ aronire kĩũndũ kĩa Curai ũrĩa kĩrarĩ. Nĩ kwaya ndĩronire njo ũrĩa mũgĩkũyũ e ngoro angĩigua kĩndũ kĩna thireti mũtũrĩre-inĩ wa andũ ao, Ĩni. kana mũndũ wawe na ũgwati, andũ aitũ nĩ ega. Mheshimiwa, tũtware rari. Reke tũthiĩ rari. Ĩĩ. Ngwĩre tũrĩ o makinya-inĩ mega, mbura nĩ tũrona nĩ gũkĩra akĩa, rĩu kaheo nĩko goku. Andũ a Kera nĩ twarĩkirie ũhoro wa bara ĩrĩa ya Moi Road na tũgĩtiga award nĩ ciaheanwo. Award ciaheanwo, watho wa thirikari nĩ atĩ mũndũ ũrĩa waheo award aheagwo thikũ 21 nĩgetha arehe kĩndũ gĩtagwo performance guarantee. Performance guarantee ũthiaga kwĩ bengi nĩgetha atĩ thirikari ĩmenye no ũhote kũruta wĩra ũrĩkũ. Wĩra ũcio. Warehe performance guarantee ĩyo nĩguo ũheagwo commencement letter. Rĩu tũtimahete commencement letter. Commencement letter twaheana nĩguo kuona twekĩra ibaũ. Rĩu thaa ici tũmahete thikũ ciao 21 nĩcio twetereire cithire, arĩa mekũhota kũrehe performance guarantee. Ũrĩa ekũremwo ngoro nĩ arahetwo award rĩngĩ hagĩcenjio haheo ũngĩ. Rĩu hau nĩho twetereire thikũ iria 21 cia watho, tondũ thikũ ici katiba yugaga maũndũ mothe mathiĩ ũrĩa watho wagĩrĩire. Bara ĩyo nĩ ĩtinanĩtio icunjĩ inya. He gĩcunjĩ gĩa kuma Gĩthũngũri nginya Ruiru River, nĩ heanĩre award. He gĩcunjĩ gĩa kuma harĩa Ruiru River nginya harĩa factory ya macani ya Kaguĩ, kĩu nakĩo mũndũ ũrĩa wahetwo award nĩ akorirwo atekũhota, rĩu nĩ haraheo ũrĩa warĩ namba 2, rĩu nĩwe twetereire aheo. He gĩcunjĩ gĩa kuma harĩa factory gũthiĩ nginya harĩa mũtitũ Mũiri, kĩu nĩkĩo twĩna gathĩna nako. We no waririkana twarĩtie ũhoro wa gĩcunjĩ kĩu, nĩkĩo tũrethera tũbeca nĩgetha gĩtiganatigwo gatagatĩ. Na he gĩcunjĩ gĩa kuma harĩa Mũiri mũtitũ gũthiĩ nginya Kĩmende, kĩu nake contractor nĩ mũhe, rĩu nake twetereire arehe performance guarantee yake nĩgetha makorwo makĩanjia wĩra. Ĩĩ. Tiga barabara ĩyo rĩ, tondũ nĩ twĩrĩtwo he gavana nĩ augĩte nĩ gũkorwo gũkĩheanwo kilomita 2 2 cia rami. Mũraruta nĩ mũraruta wĩra na gavana ĩ kana hau handũ harathiĩ atĩa, tondũ nakuo Kiambu kũndũ maũndũ nĩ Ndikuga marathiĩ. Kiambu maũndũ nĩ moru, nĩ nguonete mũndũ ũyũ akĩaria. Gũthiaga kuga maũndũ nĩ ngũrani. Aca, tondũ maũ hĩndĩ ĩrĩa ũgũkora atĩ mathanwa maingĩ me handũ hamwe no nginya magakorwo maragia. Of course. Hatirĩ hĩndĩ ũtongoria mũngĩkorwo tarĩ kanitha. We nĩ ũrĩ watonya kanitha ũgatuĩka mũthuri wa kanitha, ũkore mbara iria cikoragwo kanitha na nĩ kanitha kũrĩa tũthiaga kũhoya mwathani. Koguo hatirĩ hĩndĩ ũngĩkora ateti 12, 14, tondũ tũkĩrĩ ambunge 12 na senator na governor, andũ 15, 16 na deputy governor. Hatirĩ hĩndĩ ũngĩkora tũiguithanĩtie ithuothe, tondũ kila mũndũ nĩ arenda gũgĩtuĩka nĩwe njamba. Koguo tũbara tũtũ ta rĩu ũguo ũraigua Kiambu nĩ tũrarũa, hatirĩ atĩ kũrũa mũno rĩngĩ no attention. Ũgakora gavana nĩ ararũa na njohi na njĩra nene mũno, ũgakorwo na ithuĩ no tũrenda glory ĩyo. Women rep nake nĩ athondeka rehab, no rĩu kĩrĩa tũtararĩ tũtirathondekete kamũbango ga kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa gavana ataha arĩa arwaru mũno rĩ, nĩ arĩkũ tũgũtwara rehab, kana nĩ arĩkũ mekũheo mbeca cia kũrutaga wĩra kũrĩa macinani, kana nĩ arĩkũ megũtwarwo thibitarĩ ĩrĩa makorwo makomete nĩgetha maturwo, nĩgetha makorwo magĩcoka raini ĩrĩa njega. Koguo maũndũ mau nomo tũrakoragwo tũkĩarĩrĩria nĩgetha tũ iron out, tuge handũ haha tũtikwenda mbara ĩno nene. Hena issue ya deputy governor, andũ acio nĩ arata akwa rĩ, governor nĩ mũrata wakwa, deputy governor mũrata wakwa. Andũ aya no kũririkana ona makĩnyitana marĩ o ateti. Koguo nĩ harĩ kaũndũ gakira mũndũ nĩ arenda kũiguo kidogo, no rĩu no nginya ũmwaririkanage nũ watuĩkire mũnene gũkĩra ũngĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona mũtongoria wa bũrũri na deputy wake Ruto hingo ciothe ona mũnene angĩkũga ũguo, Ruto augaga yes sir, yes boss, tondũ no nginya ũthome kĩndũ gĩtagwo 48 rules of power. Mũnene waku ũkamũheaga Never outshine your master, law number one. Yeah, rĩu maũndũ mau no nginya mũkamenya inyuothe. Bara ingĩ tũtirĩkĩtie ũhoro wa rari. Nĩ kũrarire bara ya kuma Kambũrũ gũthiĩ nginya Matimbei nĩ tũramĩmanda mahiga. Bara ya kuma Mũiri gũthiĩ nginya Ndũma yerekeire Karigũ-inĩ tũramĩmanda mahiga. Bara ya kuma haha wa Ngũnja werekeire nginya harĩa soko nĩ tũramĩmanda mahiga. Bara ĩrĩa ya kuma Mũndoro ũke ũguo ũgerere Mĩrangi umĩre Kĩnarĩ nĩ ĩnyitanĩtio na rami ĩrĩa ya kuma Gatũndũ South. Nayo nĩ ĩheanire award. Rĩu twetereire contractor nake akinye site tondũ nake performance guarantee yake nĩ ararehire ira ngwĩciria nĩ ira ararehire. Rĩu nĩ ekũheo commencement letter. Koguo nĩ tũthiĩte wega no mũno makĩria nĩ tũrahoya thirikari ĩtũcũthĩrĩrie mũno rari tondũ bara citũ no nyingĩ mũno citarĩ na mũthiĩre mwega na nĩkuo factory ya irio bũrũri ũyũ. Na niĩ mbũrũ ndĩragĩciria o ũguo mũrenda indo nyingĩ ciũke rari rĩ noguo magoti mũrĩhĩte wega tondũ mũtingĩhota gũcokerio moko akorwo inyuĩ mũtiratambũrũkia tondũ mũtingĩhota gũkamaga na mĩrĩo ya arĩa angĩ. Akĩrĩ ithuĩ tũrarĩa ithuĩ tũrendia macani mũgetagia nĩ ũndũ wa kĩrĩa mũrutĩte. Akĩrĩ ithuĩ twĩ mbere ũtakĩrĩ andũ ti andũ maratuĩka atĩ nĩ andũ na haha kĩrĩa Mombatha nĩ ithuĩ tũratwara irio kũrĩa mũtitũ hau Mombatha nĩ ithuĩ tũratwara irio Nairobi nĩ ithuĩ tũratwara irio. Abotiga harĩ ũndũ itangĩaria Gakuya ta rĩu niĩ ndĩ wa Rift Valley rĩ ndingĩtinda ngĩaria maũndũ maingĩ mũno tondũ rĩu rĩ ithuĩ twĩ second hand Kikuyu. Rĩu rĩ ithuĩ rĩ ithuĩ twekaga mwambe mũrĩe kĩrĩa mũgatigia rĩ mũtũrĩhe twĩ second hand. Nĩwona rĩu ũrĩa andũ marũa rĩu mwathondeka ũrĩa gwĩcokia tondũ ũngĩigua gwitũ rĩ maũndũ mau maragwetwo milioni akĩ ithuĩ tũtirĩ ona gwakwa gũtirĩ karami ona kamwe. No atĩrĩrĩ wĩ tamu ya kerĩ mũcimiwa nĩ ngũka hau oro rĩu na rĩu arĩ ũguo marahũrire na nĩ hĩndĩ ndĩratonyirwo ndinĩte mĩeri atĩ Magana yake makona ndigũkũhoya ũngaĩre kaũndũ kanini andũ aya matirangĩririkana mũno na nĩ hĩndĩ ndĩratonyire. Tambai mũtige tambai mũtige mũcimua tũtũrĩte twarĩtie ũhoro wa dump site ĩyo na nĩ twarĩ nawe nginyagia hau dump site-inĩ ĩyo na ũkĩnjĩra wĩra nĩ ũkwanjĩrĩria kũrutwo na ũkĩnjĩra nĩ mũraria na gavana maũndũ macio makinyĩte ha tondũ ma na hĩndĩ ĩyo twarĩ nawe hau rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũthiĩ hau no ndaiguire kĩeha mũno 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 maitho na maitho kwa gavana. Mbũrũ kũrĩ ũndũ ũmwe ngwaga gũkwĩra ngwĩre leadership mũndũ angĩhoya gĩtĩ nĩ wega akamenya gĩtĩ gĩkĩ ũritũ wakĩo na wĩra wakĩo nĩ ũrĩkũ. Nyamũ ciĩtagwo dump site ciothe ciĩ thĩinĩ wa nyamũ ciĩtagwo county government. Koguo rĩ niĩ ta mũmbunge tigaheanire goodwill nĩ ũndũ wa public participation ĩgwakwa tondũ andũ nĩ magĩrĩirwo kuga ũrĩa mekwenda. Ũhoro ũcio ũngĩ ti wakwa kana ũgathaithe gavana ũcio ũngĩ nĩ wa gavana na county government. Na reke ngwĩre gwakwa kwĩna ma MCA maigana matano arĩa makoragwo makĩanjibĩka thĩinĩ wa nyamũ ĩgwĩtwo county assembly. Rĩu rĩ niĩ ndũkanyona ngĩthiĩte bũrũri ĩyo ũrera mathiaga bũrũri ĩrĩkũ niĩ bũrũri yakwa nĩ ya house na tũtingĩthiĩ kwaria dump site thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa ĩtagwo ĩcirĩro mbirũ nĩ ndanakorwo nacio na ikahĩtũka cia dump site na igetĩkĩria gũkorwo kwĩna recycling na wĩra wakwa wĩgiĩ gũthondeka watho ũgakinya implement rĩ nĩ county government. Koguo mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ekũbĩrwo ekũbĩrwo kinya bĩrwo Gakuya tondũ Gakuya ndakĩrĩ na ũhoti ũngĩ ũkĩrĩte hau. Niĩ gavana angĩgwo ndekũruta wĩra ũcio na nĩ wake niĩ ndingĩhota no ngorire Uhuru wangena rĩu ndĩmwĩre rĩu tondũ nĩ ũrathiĩ ũgatuĩka super governor rĩu rĩu haha gĩthiĩ parallel ũtũteithĩrĩrie mbara ĩno. Ĩndorĩa aramwĩkĩrĩire rami ĩndorĩa aramwĩkĩrĩire rungarunga ũngĩkora rĩu wakinya handũ ũgakora ona no ũragĩcũthĩrĩrio ũteti ũrĩa ũrathiĩ no ũkona handũ ta ũguo mũthuri arauga mathanwa matigaga kũrũa rĩ ũkona handũ twarehe ndeto cia mĩgũnda na andũ na tũracirehe mĩcemanio-inĩ ya public mbere ya mũnene rĩ tũtirathiĩ ũrĩa makinya magĩrĩire no ningĩ rĩ tũgũkiuga atĩa na twathua ndongoria tũtikinyĩra nyeki. Mũndũ ũgwĩtwo Mohamed Swazuri rĩ nake kwĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa kamĩtĩ ya thĩinĩ wa National Lands Commission tondũ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũramata mĩgũnda ya mũingĩ nĩyo gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo National Lands Commission Mohamed Swazuri nĩ arareganire atĩ kũrĩ mbeca nĩ araregire atĩ kwĩna mbeca cia mũingĩ ciaungumirio hĩndĩ ya thũgũrĩ ya mũgũnda ũmwe ũrĩa wegwatĩirwo nĩ thirikari mwena wa Ruaraka gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Akĩaria na andĩki a mohoro mũthenya wa ira Swazuri araugire kamĩtĩ ĩyo nĩ yathingatire mĩtaratara na mawatho mothe ta ũrĩa magathĩkĩtwo no na kũrĩ oro ũguo nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ amemba a kamĩtĩ ĩyo nĩ marathuthuria nĩ kamĩtĩ nĩ marathuthurio nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania nĩyo EACC. On what needs to be done to prevent further loss. Kiumia kimwe thutha wa kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ mĩgũnda kũrekereria riboti yayo ĩrĩa yonanĩtie kamĩtĩ ya ũramati wa mĩgũnda ya mũingĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkuithio mũtharaba wa mbeca iria cingĩkorwo ciorire hĩndĩ ya kũgũra mũgũnda ũmwe wa mũndũ kĩũmbe mwena wa Ruaraka. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Mohamed Swazuri nĩ areganĩte na riboti ĩyo. Story that's a story that is there, that there's a saga, money has been stolen. How much money has been stolen? We have paid the person whom we think is the right person. There are 7 sources that have confirmed he is the rightful owner. What do you want us to do? Akiaria na andĩki a mohoro Swazuri nĩaugĩte mbĩtĩka cia mũgũnda ũcio ciambĩrĩirie kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ĩgiĩ mĩgũnda na magoti-inĩ mwaka wa 2012 mbere ya kamĩtĩ ĩyo ĩingĩrĩire gwetha kĩhonia. There was a parliamentary committee in 2012 that declared that the land was private land and that it should be compensated. 2012. There was a court judgment in 2012 which said the land is private land, it must be compensated. Agĩkĩra mũkonde atĩ we na aruna ake kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩ marathuthurio nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania nĩyo EACC. Swazuri nĩ acakaĩte kuona nginyanagia rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩa weyumĩria kĩng'ang'a-inĩ kuga mũgũnda ũcio nĩ wake mũgarũ na ũrĩa warĩhirwo mbeca icio na ũguo mararumio kĩndũ hatarĩ. Also, there's a perception that this commission in that building holds 100 billion in a safe. Anybody who comes, the commission just dishes out without due diligence. That one is not true. Many people think that the government has given us money we keep here. Billions, and we dish out. Nĩathiĩte na mbere kuga mũgarũ na ũrĩa kũrerĩkana mbeca nĩ ciairwo kamĩtĩ ĩyo nĩ yahonokeirie bũrũri mabirioni ma mbeca. The court ruled that he should be paid 12 billion. 12 billion. Based on whatever evaluations and judgment that were there. 12 billion. As we came and paid what we think is the market in that area, 205 million per acre, 3.2 to be paid. We have paid only 1.5 billion. Shida ni nini? Igeria rĩandĩki a mohoro kwenjera ndeto ĩno makĩria nĩrĩringire ihiga thutha wa Swazuri kũrũria mata akiuga ndarĩ na guoya na nĩeharĩrĩirie kũng'ethanĩra na honge ciothe cia ũthuthuria. Hapana, leo ni sitaki hayo. Ngoja ngoja ngoja, governor, hayo mengine sikatai, nawaambia tu nikimaliza leo hapa njoni ofisini for public interest. Hapana, hapana, sitaki. No, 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 no. Hapana, mimi nimewaita kwa sababu ya Isiolo, sikuwaita kwa sababu maswali mengine. Matuko ya Maswazuri maumanĩte na riboti ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mĩgũnda thutha wayo kwendekithia Swazuri na makamĩcina arĩa angĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo mathitangwo ĩkiuga matiathingatire watho na mĩtaratara hĩndĩ ya ũgũri wa mũgũnda wa Afrison Import Export Limited mwena wa Rwaraka gũkũ Nairobi. Aya, ucio ni Mohamed Swazuri na twi haha twina mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri akoragwo thĩinĩ wa National Land National na thĩinĩ wa Parliamentary Committee on Lands nĩkuo akoragwo ĩyo nĩyo kamĩtĩ ĩrĩa akoragwo thĩinĩ wayo. Nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ Swazuri arauga hatirĩ mbeca cirĩtwo nĩ ũhoro wa makana nĩ maheni na arateta mũno nĩ tondũ wa riboti ĩrĩa mwandĩkire. Content ya riboti ĩyo rĩ mendekithia manyu nĩ kĩ? Ithuĩ mandĩkithia maitũ matwandĩkithĩtie rĩ nĩ mekwo investigation tondũ nĩ ũĩ wega na nĩ ambunge kamĩtĩ ĩkoragwo ĩkĩ oversight no tũtirĩ na watho wa kũ-arrest no no tũ recommend kũringana na mbeca cia mũingĩ gũthũkio kana gũtũmwo na njĩra ĩtagĩrĩire noguo nĩguo twĩkĩte tũkauga mekwo investigation tondũ nĩ tuonire procedure na maũndũ marĩa magĩrĩire rĩ matiarũmĩrĩirwo o toguo ngugĩte hau mbere ngauga atĩrĩrĩ Swazuri we mwenyewe nĩoĩ wĩra wao mũnene mũno makĩria nĩ wa public land. Public land tondũ nĩyo yatũmire ĩkorwo katiba-inĩ nĩ kuonekana mĩgũnda ya mũingĩ thutha wa gũcerenda na kĩrĩ nĩ ĩcokaga ĩkaiywo na ĩgathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Issue ĩrĩa rĩu ĩrĩa ĩ haha rĩ nĩ private land. Nĩ private land na private land yagĩrĩire gũcerendwo rĩ oima nako rĩu hau yes nĩgetha oke private land auma nako nĩgetha oke private. Are you seeing the private land angĩratwara ũrĩa protectĩte private land to mũgũnda wagayo 96 acres rĩ nĩ ũkoragwo na surrender na surrender nĩ 10% koguo rĩ 96 acres mũgũnda nĩ ũngĩacarendirwo 9.6 koguo okorwo he kũrĩha twagĩrĩire kũrĩha 3.4 nĩgetha ũkinye 13k 13 acres rĩu ĩyo in its public dominion nayo warora ũkona atĩrĩrĩ he mahĩtia mamwe makorirwo meo na kuya nĩkũgwetete ũguo haha matuĩkire nĩo mekaga valuation na nĩwe ũrarĩha the same arm. It cannot work. No menye ministry nayo ina valuation yake yayo. You see ũkorwo ũcio rĩ he ũici ũkoretwo wĩkuo kũnina Kenya ũici wa karamu. Ũici wa karamu yani maheni mahana kĩ mahana ma To value rĩ no oke na any argument ĩrĩa we ũtangĩhota kwargue akiuga valuation ũrĩa ekire atĩa ũrĩa ekire. Kimani ona in short ũngĩhe mũgũnda wa Rwaraka ĩka ĩmwe mirioni 100 Rwaraka ĩ hau Rwaraka ĩrĩ ĩka 13 nĩ 1.3 b. Yes. Irauma 3.2 irauma. Rĩu auga atĩ ũngĩigua valuation nĩ yekirwo rĩ Augire 205 yes million. Milioni magana Nĩ merĩ. kuga nuthu nĩ Na milioni nĩ igana empty rĩmwe. Milioni magana merĩ ma 25. Nĩ Nĩ kuga ĩka quarter nĩ milioni 50 ona gatiga gĩkĩraga Exactly. Nĩkĩo Nĩ ndauga kuga atĩrĩrĩ. keya nĩ milioni 25. Yes. Keya ga 50 by 100. 50 by 100. You know, nĩkĩo twauga atĩrĩrĩ nĩ logic ona mũndũ ũtathomete tondũ mĩgũnda ĩna ĩ market ĩ market-inĩ kũndũ Market guothe value. nĩ market value. Ũmũthĩ ũyũ niĩ na ndaigua ndamũririe atĩrĩrĩ korwo nĩ niĩ advisor wa thirikari tondũ ona atũ general nao ũrĩa warĩ ho mbere ĩyo kwĩ ũndũ ũtekirwo wega tondũ nĩ advisor wa thirikari layman ta niĩ itarĩ watho-inĩ ũcio wa gwĩka valuation na kĩrĩ ndĩ valuation yakwa ya meciria makwa ingiuga atĩrĩrĩ Kiambu nĩkuo kwĩna mĩgũnda ĩ goro mũno rĩ ingĩathire ngũre ĩka mĩrongo ici nĩ ĩka 13 ingĩathire ngũre ĩka mĩrongo igana Ĩtano. ĩtano njoke thukuru yothe ndĩmĩtharie primary na secondary yothe tharie thiĩ njake kũrĩa Thamie. ningĩ kũrĩa na itingĩakĩrire bilioni ĩmwe na kĩndũ koguo rĩ nĩ ũndũ ũronekana ndũmĩrĩri atĩrĩrĩ ũici nĩ wonekanĩte ũhana ngwacĩ na tũtingĩkĩrĩria mbeca cia mũingĩ ikorwo ikĩrĩo thutha wa ũguo rĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũraigua mbeca icio rĩ nĩ icinĩte kĩni kũndũ kũingĩ mũno makĩria ikahũra ngundi ya nda kũndũ kũingĩ mũno makĩria igĩgakinya harĩa ĩrakinya na reka ngwĩre no mwaka tũ protect mbeca cia kĩ mbeca cia mũingĩ Na ngĩsupport Kimani njuge atĩrĩrĩ Mbũrũ wambe ũririkanĩre atĩ kwĩna history ya mũgũnda ũyũ mũgũnda ũyũ title ya mũgũnda ũyũ wĩ wothe rĩ nĩ yakombire rũni nĩ yakomba rũni rĩ bengi ĩgĩthiĩ under Under receiver. koguo rĩ title ĩ under receiver mũndũ ũyũ araruta mahinya mangĩ ma kwendia mĩgũnda atĩa na ndarĩ title title ĩna receiver na agacoka agacenjia Sosuru nĩ agĩrĩire kwĩyeheria. gũcokeria hau nĩgetha rĩrĩ o understand tondũ ndĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo harĩa hena problem o ũguo mwecimu auga mũgũnda nĩ wathire under receiver na bengi receiver yoka rĩ nĩ amoyaga under receiver nĩ Central Bank gĩtio moyaga nĩgetha mamenye kana indo icio ikwendio atĩa na hakorwo he mbeca igũthondekwo ikũrĩhwo andũ arĩa Arĩa marĩ na bengi. aya marĩ na bengi ĩyo mekũrĩhwo Koguo atĩa ciarĩ subject nĩ CBK CBK rĩu rĩ ũmenye atĩrĩrĩ handũ haha ũrĩa acokire akĩhota kuona title ĩyo na mbeca iria ararĩhwo agoka confirm gwitũ nayo tũnaharo na Sasuri nĩgetha mũmenye mbeca icio igĩcenjio akaunti ya Gakuya ũrĩa ũrendia mũgũnda rĩ kambuni yake rĩ handũ hairĩhwo kũu rĩ akandĩka marũa gwĩ Sasuri igacenjio irĩhwo akaunti ĩngĩ ũrĩa twoka twamũria augire icenjio nĩ kakauga atĩrĩrĩ openly and ĩ Hansard-inĩ akauga atĩrĩrĩ of course the biacara inĩ gwĩ kũndũ itendaga kũrĩ gwĩ kũndũ itendaga kũrĩha ndarĩ na mathirĩ twachunguza twakora kũrĩa na mathirĩ rĩ nĩ under receiver na under receiver nĩyo ĩngĩarĩ subject atĩ mũgũnda ũyũ ũkĩgũrwo nginya nĩ thirikari nginya wa GSU condition ya mbere kwa GSU nginya ũmũthĩ gũtirĩ title today as we are talking na nĩ mũrĩhe mbeca ingĩambire mbeca cia mbere irĩhwo kĩ irĩhwo receiver koguo rĩ ĩiyĩtwo mbeca ikaiywo nguma Central Bank nginya Nĩgetha kuma title kũ ĩkorwo ĩ free. nĩgetha title ĩkorwo ĩ andũ free arĩa angĩ mahote gũkitinĩrio macunjĩ mao. gũgĩtinĩrio kĩ terenda gũtirĩ koguo haha othe nginya treasury arĩa marĩhire 1.5 billion itarĩ supplementary budget inyuĩ nĩ mũĩ bunge you cannot pay nĩ interest ĩkũ yarĩ ho na nĩ haraka ĩrĩkũ na cukuru ĩho na bunge ĩho 1.5 billion mũrĩhe mũcoke rĩu ningĩ matũrehere rĩu ningĩ tũhũtũkie icio 1.5 na tũcoke ningĩ tũhũtũkie 1.7 iria itigarĩte balance it is not workable. Kunda cai mheshimiwa. Ai. Ndona wahaicia cukari. Haicia cukari. Sosuru nĩ agĩrĩire kwĩyeheria bwana Jona. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ harabataire gũkorwo hena ũthuthuria mũnene mũno anti corruption niĩ tonye DCI tonye o ndikoragwo ndĩ proponent wa kuga andũ makaresign atĩ mũndũ agwetwo tondũ hahanaga tarĩ ũhoro ũcio wariganĩra. Yes. Hĩndĩ ciothe mũndũ angĩyeheria kũhanaga ta tahũrwo parĩ kĩboko gĩake na ũhoro ũcio ũthiaga ũkariganĩra. Nĩwamenya mbeca nĩ ndĩ no ngorwo mbeca nĩ ndĩ mũndũ eheria rĩ arĩa angĩ marĩte makuĩte arakĩeherire mũrakĩbuata ũ. Rĩu niĩ nĩ nyendaga mũno ũthuthuria ũkorwo ũgĩkwo Ona mũndũ eho. Koguo rĩu nĩ ngwĩra kamĩtĩ ĩno tondũ Kĩmani nĩo meho. Matindĩke EACC, DCI makorwo magĩtonyerera thĩinĩ biũ nĩgetha ũhoro ũcio tũkĩrĩa muda mũnini wa ciumia igĩrĩ tũkorwo twĩna anja. Tũtikwenda gũtũria kaũndũ handũ hamwe na nĩ kaũndũ kanini kangĩheo thigari 10 cia mwena na cia mwena wa judiciary tũteithie nĩ megũtua cira ũcio. Tondũ nĩ ũraigua karakinyĩra nginya treasury 1.5 billion, karakinyĩra Central Bank mũgũnda arĩ under receivership na tikuo marĩhairwo, na nĩ kũrakinyĩra nginya bengi ĩrĩa ĩngĩ ĩikĩirio mbeca icio na ndĩarĩithire ala mbeca icio ciatonya na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ. Koguo na nĩ karaingĩria nginya mwana biacara ũrĩa ũrendia mũgũnda ũcio. Koguo nĩ gachain keho gekwenda ũthuthuria mwega wa naihenya tondũ Kenya ĩno tũtangĩnina kĩronda gĩa corruption hatirĩ hĩndĩ tũgathiĩ na mbere. Apilo ĩngĩenda mbũyũ nĩ rĩrĩ mheshimiwa nauga kamĩtĩ ĩyo nĩ ngwenda gũkiria thea ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie rĩu. Very good. Rĩu ĩ parliament finding citũ mũ discuss rĩu inyuothe ithuothe muge hatua ĩrĩa yagĩrĩire gwĩka atĩa in the floor of the house tũrĩkĩtie. Very good. Ketue thimũ. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Kameme TV, good morning. Good morning. Ũhoro waku? Gũtirĩ na ũru gũkũ no rĩkĩratha. Ĩĩ Mũnyĩrĩ. Ĩĩ gũtirĩ na ũru. Thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ĩĩ ndũngeithĩria hecimu acio. Matongoretio nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Ndageithĩka my brother. Niĩ na ndikiuga akoragwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo ũkoragwo mũndũ witũ. Ĩĩ. Wagĩa na thĩna wa mũgũnda ũnyone. Hello. Hello. Mũnyĩrĩ ngwĩciria thimũ yake. Mũnyĩrĩ. Aya, Mũnyĩrĩ thimũ yake nĩ yarehe warĩ mwarĩ. Ĩĩ kijana msafi, good morning sir. Tũkumie Jesu Kristo ndũng'ũ. Tũmũkumie mũno ũhoro waku. Kĩrĩnya ũtĩ na ũru kwĩna thayũ. Ĩĩ no ndũnanjokeria kĩũria gĩakwa ndakũria we ũhoro waku. Wakwa ti mũru tuĩ Kĩrĩnya ũtĩ na ũru wakwa ti mũru na family yakwa nĩ njega. Thank you very much. Na twĩna thayũ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga. Mbere mbere ngetheria atongoria acu nĩ andũ a bata. Twageithĩka mũno mũno. Na nĩkĩo mathurirwe nĩ mũingĩ nĩ ũndũ nĩ andũ ma bata na nĩ mararĩria maũndũ marĩa mabatiĩ. Nĩ ma. Njoke njokerie Kameme ngatho cia mwanya mũno na tũbatiĩ gũkũngũĩra. Ĩĩ. Nĩ ũndũ Kameme nĩ ĩreguithanirie andũ a Kiambu. Ũndũ ũrĩa Kameme ĩrekire wa bata mũno mũthenya wa ira. Mararirie icio na njĩra ĩrĩa makinyĩrĩrĩtie biũ na Kiambu ũmũthĩ andũ acu me bandũ bamwe. Koguo ngatho cia mbere nĩ gwĩ Kameme. Ndũgũka Kĩrĩnyaga. Ndũng'ũ Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa ũguo ũrekire kũng'ang'ana kũu mũrang'ang'anire Ngai amũrathime na mwaramĩrĩre baka na kũbatiĩ kwandĩkwo kinya ngathĩti-inĩ na maũndũ marĩa mothe mangĩ atĩ nĩ mũreguanithirie Kiambu. Cendonye thĩinĩ wa ndereti ndũng'ũ. Ingĩra ndereti-inĩ. Ndereti ngwendaga kuga atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mbeca cia mũingĩ itikarĩagwo ta rĩu ona mũgũnda ũcio wagũrirwo na mbeca icio ciothe mbeca icio ciothe ciarĩirwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe mambunge matikoragwo bo mothe kũgũra kĩndũ gĩkĩgũrwa korwo no kũboteke kĩndũ gĩkĩgũrwo kĩa thirikari ambunge magakoragwo mebo gũtirĩ mũndũ ũngĩbota kũbaka ambunge 300 koguo magakoragwo atĩ mo nĩ monete kĩndũ kĩu nĩmo mararĩba ndĩreciria andũ no tũnyibanyibie ungumania tondũ gũtirĩ mũndũ angĩbota kũbaka mambunge mothe. Koguo ngwendaga kuga akorwo nĩ kĩndũ kĩa thirikari kĩragũrwa andũ mambunge magakoragwo bau na akorwo no kũboteke tũcineberie. Aya, nĩ thengiũ. Thengiũ tũre na wacemania na Wangeci ũngetherie we. Ĩĩ nĩ thengiũ mũno kijana msafi nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Geithia mũno andũ a Kĩamũtũgũ. Asante sana. Tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Kameme TV, hello. Ai bwana ndũng'ũ. Ũhoro waku wa Nyambura? Ndũng'ũ Nyambura ndarĩ na ũru arĩ haha thirikari. Ona ithuĩ tũrĩ ega na tũtirĩ na ũru. Ndũkeithĩria atongoria aitũ mũno. Ĩĩ na nĩwahorera mũno. Acha ndihoreire. Wahorera mũno kaĩ gathano gakinyĩte Thĩka. Nĩ Gathano kamũgũthĩte. Ndĩraugire ongorwo ndũrĩ na charger wa Nyambura ũgĩre yakwa neighbor. Ũkwenda kuga atĩa rũcinĩ rũrũ? Niĩ rũcinĩ rũrũ rĩ. Ĩĩ. Nĩ kuga andũ aya marathuthuria ũhoro wa mũgũnda ũyũ rĩ. Nĩ mekwenda mathuthurie na njĩra ĩmwe nene mũno. Gũtigakorwo rĩngĩ hena ũndũ ũthiĩte ũtarĩ mwega. Na mũndũ erwo athuthurie nĩ atigage kũrũga. Tũrona mũthuri ũcio ararũgire hakuhĩ okĩrage na gĩtĩ. Rĩu rĩ nĩ ahorere athuthurio kahora. Ĩĩ na indo cia mũingĩ itigage kũgucanĩrio mĩthemba kĩu ona ithuĩ tũkĩmathura ona ithuĩ tũgakoragwo rĩngĩ ona ithuĩ tũrĩ akenu atĩ mũndũ ũcio nĩ aramenya ndarĩ karoro handũ. Ĩĩ. Na he mũndũ ingĩenda kũhe pole. Etagwo Maina wa Iratũ. Nĩatigĩtwo nĩ mũtumia wake. Oi, pole sana. Nĩ wa gũkũ wĩteithie. Mwĩre mwĩre tũrĩ family ya Kameme na mũno mũno family ya Rĩkĩratha nĩtwamwĩcĩra pole mũno na Ngai witũ amũgirie maithori na amũhe thayũ. Na mbona mbura nĩ ararĩ kaunti ya kũrĩa Mombatha. Nĩatwĩre kĩrĩa aratũreheire. Haya, nĩegũtwĩra. Mayarĩ na njoho nĩ thikũ ici ngeithi nĩ irakorwo na kĩrĩa na umithio. Hau naho nĩguo nĩma nĩma njoho rĩu nĩatwĩre kĩrĩa maririe na njoho. Nĩgũkwĩra mũndũ ũngĩ ũrarĩ Mombatha. Thank you nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Thiĩ na mbere gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6 tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa bũrũri witũ ũratwarithio na mbere. Ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ budget angĩkorwo he twarĩkie ũhoro wĩgiĩ kegwate ũhoro wa kijana Msavi. Okay. Kijana Msavi yuga angĩ prefer ambunge makoragwo ho indo cia thirikari ikĩgũrwo. No naguo wĩra naguo hinya ũrehetwo mũmbunge rĩ ahetwo hinya wa oversight. Ũngĩmwĩra akoragwo ho ikĩgũrwo rĩ na no aka oversight rĩ ake oversight ki. Koguo rĩ ndangĩkorwo agĩtukania harĩ ikĩgũrwo wĩra wake nĩ kũ oversight agatuĩria agakora kũrĩa ndoro irĩ. Wĩra ũrĩa nĩgetha nake mũndũ ũrĩa ũragũra rĩ kĩarute wĩra wake rĩngĩ. Nake mũmbunge rĩ oka investigation na oversight nake akaruta wĩra wake. No he andũ he andũ ndĩrona akĩona nĩndĩretĩkania nawe no he andũ arona ta layman akona atĩrĩrĩ 1.5 billion rĩ itingĩarĩhirwo itokete kwĩ mbunge kwĩ kamĩtĩ ya mbunge kamĩtĩ nĩ kĩambia kũ recommend iuge atĩrĩrĩ mbeca icio nĩ ciagĩrĩire ciĩke atĩa cirĩhwo mbeca icio gakuya ciarĩ na ikaigua kiugo ũguo ciarĩhirwo gũtarĩ kamĩtĩ ya mbunge yũĩ na ĩtũkĩũranĩrie ciũria tondũ ĩngĩũka kamĩtĩ-inĩ tũkuga atĩrĩ mbeca icio itiagĩrĩire nĩ ithiĩ on the floor nĩgetha mbunge meke atĩa mahũtũkie hau nĩho hena weakness. Nao hau rĩ hau nĩho twagire kũrũĩra Kĩmani tugatigĩrĩra atĩ transaction ciothe irerekwo iria ciagire kũribagwo gwĩ kamĩtĩ kamĩtĩ ndĩkarehagĩrwo kĩndũ gĩa gũka kũramba stamp. That is the thing. Ĩkarehagĩrwo ũhoro wĩ mũhiũ nĩgetha ĩka recommend payment. Tondũ tũhoro tũhũtũkĩria ciarĩhirwo na tũhũtũkĩria irenda kũrĩhwo iria ndigaru 1.7 1.7 mbeca ingĩ iria cirĩ ciahĩtũkio na ndĩrenda tũingĩre budget-inĩ rĩu rĩ mũcimwe wĩ budget committee-inĩ rĩ he ciringi 1.7 billion ciarĩhirwo kwĩ CT scan cia CT scan na inyuĩ mwĩ ta mbunge gwatuĩkaga mũtiramenya. No wa mbere nĩ atĩ ndũrĩngĩenda mwĩrori harĩa ũrĩ ũmenye nĩ ũmenye ũrĩa watho ũhotete kũdifainwo nĩgetha o mũndũ wĩra ũrĩa arutaga. Kamĩtĩ cia mbunge department committee ciĩho koguo twĩna department committee ĩtagwo health committee. Ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩreheirwo maũndũ marĩa mothe mekagwo ma health kana nĩ mbeca cia leasing of equipment kana nĩ CT scan kana nĩ kĩ kĩngĩ kĩrenda kũgũrwo kũu kĩgere gĩũke gĩthuthurio nĩ kamĩtĩ nĩgetha kamĩtĩ ĩyo recommend ĩkĩrecommend budget ĩkorwo ĩra recommend from that perspective. No ũguo gũtiekĩkire aya marehire indo magĩtindĩka igĩkinya budget-inĩ na itirahĩtũkĩra gwĩ kamĩtĩ nĩkĩo budget committee ĩraribaire the same process iracokia back to the department committee nĩgetha acio mambe mathuthurie ũhoro ũcio na meke recommendation. Yes, hau nĩho tũrĩ. Ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 16 ĩkauga atĩrĩrĩ why budget has hit the 3 trillion shillings mark. Parliament has approved a 400 billion shillings increase in the 2018-2019 national budget from 2.6 trillion in the current financial year nĩgetha cigakinya ciringi trilioni 3. Kuongererwo gũkũ kwa mbeca ici rĩ kũrongereirwo nĩ ũndũ wa kĩ? Acio marauga atĩa? Kũringana na ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ ndeto na matirarĩkia. Ndathoma paragraph mbere ya kahabu cigua tondu haria mararutire information iyo ri mangiratwendire milioni ici 400 ri ciongererwo ni undu wa kina na kina gugatuika atiriri irongererwo headline kinene no matira break down magatukania muikari muno wa ni uhoro wa ma ni ciongereirwo ki ciringi ici bilioni 400. No budget yagikorwo ukiwe twana na 2 point something budget no nginya kure na bururi ri no urakura bururi no urakiandanduka o bururi uraranduka no guo guthii ukiongagirira budget ni tukoretwo na uigiririku uria budget icio ingi cikoretwo cihuthiritwo kamwira tugite tuongerere tukihitukia budget ri o ministry itwaragira departmental committee needs ciao Ona nĩ mbeca citaiganaga thĩinĩ wa bũrũri cia maũndũ marĩa mekuo. Ndũmũrona ona mahitaji marĩa marehagwo nĩ user department. Nĩ gũcebwo macebagwo. Tũmarengaga kũgĩa na nyamũ ĩtagwo ceiling. Ũtangĩkĩrwo ceiling rĩ, tũtingĩhota gũkua budget ya last year ũiguaga ministry ĩra absorb, absorption ĩrarĩ 55%. Atĩ inyuĩ mũingĩ wa kahinda ugaga nĩ mbeca ciracokirio. No ti mbeca cikoragwo cicoketio. Nĩ mbeca mataheirwo nĩ treasury kũringana na ũrĩa budget yao yarĩ. Rĩu absorption no ĩkĩrĩa tu maheirwo. No ũiguaga atĩ budget ya Ministry of ICT ĩrarĩ milioni 70, maraabsorbire milioni 40. Andũ makorania milioni 30 mararĩ kũhũthĩra tu. Na absorption ti ũrakora atĩrĩrĩ. Nĩ kĩrĩa mũtwarĩirwo. Mũndũ wĩtagwo treasury. Akũhe ndire, arenda gũkũriricĩra mbeca ici in the last quarter. Last quarter rĩ, nĩguo gwĩka tender, nĩguo gwĩka everything, it can't be possible. No nginya wa mbere ona tũtikinyagĩria ikĩro. Tondũ niĩ ngwĩciria out of 3 trillion budget ĩno no korwo gakora makĩria ma 1 billion project itiakikire off. Ta thaa ici ũguo bũrũri ũyũ witũ wa Kenya harĩa tũrĩ rĩ, kĩndũ ta trilioni 1 thaa ici no yarũkĩtwo bara nĩgetha tũkorwo tũkiuga atĩ rĩu twĩna mabara. Tũkiuga atĩ nĩ budget tũrenda gwĩka genuinely, rari ĩika nĩ ĩrabatara bilioni ta 7 ya gwĩkĩra bara kũu wega cia rami. Na ũngĩkora budget yothe ya bũrũri rĩ, bara cihetwo mbeca cigana? 250 billion. Yeah. Wakorwo tũhetwo mbeca nini mũno, rari ĩika ĩrabatara ta bilioni 10 wega nĩgetha bara ciĩkĩrwo. Ũngĩgĩtara 390 constituencies. Bilioni 10. No wega ndũng'ũ wambe ũmenye atĩrĩrĩ, tũrathiĩte na tũkauga kwĩna nyamũ ĩrarehirwo nĩ flooding. Flooding nĩ ĩrarehire disaster nyingĩ mũno nginya cia mabarabara nĩ ũndũ wa bridges na mabarabara. Na ta imagine ndũng'ũ hararĩ budget tũrekĩte ya kũbacta na ĩracoka ĩrarutwo. Milioni 30 ĩrarutwo nĩ tondũ rĩrĩ budget nĩ twĩkire so thin atĩ no nginya indo imwe irekererio. Tuge atĩrĩrĩ, budget kũringana na ũrĩa Jumbe marauga tondũ nĩ tũkoragwo twĩ kuo maũndũ-inĩ macio rĩ, nĩ ma budget ũngiuga ta rĩu twĩke atĩ ũrĩa ĩrarehetwo rĩ, tiga tũtikĩrĩ na ithabu rĩu haha rĩ, no ũkore hihi twarĩ na kĩndũ ta trilioni 6 kana 7 irarehetwo. Na ngĩkũhe mũhano kamĩtĩ ĩrĩa ndĩ ya lands rĩ, nĩ ndĩrarĩ na argument nene mũno. Agenda 4 cia president rĩ, I had a big argument. Agenda 4 gũtirĩ hingo ingĩhota gwĩkĩka wega isucceed gũtarĩ na budget kwa lands nĩgetha o mũndũ agĩe na title yake, o mũndũ agĩe na title, ministry ciothe nĩgetha gũtige gũcoka kũiywo igĩe na title, forest igĩe na title, maũndũ macio mothe nĩmo marĩa mangĩrahotithirie nyamũ ĩyo yake inya ĩkorwo ĩmwe nĩ ĩra succeed nĩ ũndũ ĩyo. Na rĩu ndĩragucia mwena witũ lands, he ministry ĩngĩ na ngirigaca atĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, mũrĩmi nĩ anegena kwĩna igunyũ irarĩa mbembe igathũthũkĩria damage ĩtarĩ yonekana. We wanted a big budget nĩ ũndũ wa ndawa na kĩ tũteithie mũrĩmi. Na haha nĩho hokagĩra rĩrĩ, na no nyende andũ aitũ mathikĩrĩrie wega mũno. Akorwo matiũĩ meciragia mũjumbe nĩ kũgamba kakakaka on the floor. Let me tell you, gũtirĩ andũ me wĩra na arĩa matoĩ macagũrwo nĩ makamenya ũguo. Ta mũmbunge ti harĩa bũrũri-inĩ, bũrũri-inĩ ĩkoragwo na andũ marenda kũgambagamba ĩ, monekane kwao mbica-inĩ macagũrwo. Ũcio nĩ Cornish. No reka ngwĩre mĩcemanio kamĩtĩ tũthiaga gũcira ũrĩa tũgwĩka maũndũ. Ũmenye nyamũ mũno mũranegena judiciary, mũranegena kĩothe makĩonekana tarĩ andũ anene mũno makĩria. Sheria ciao ithondekagwo nĩ mbunge. Kamĩtĩ ĩgĩgathondekwo tuone rĩrĩa ĩrarĩ ho neno ĩkwarĩrĩrio atĩa na tũkũmĩcenjia atĩa. Mũkambĩrĩria kuga mbunge nĩ marathiĩ Mombatha, nĩ marathiĩ gwĩka, it's a stress. Na mũmbunge ũrĩa namba ĩmwe heaga gĩtĩo nĩwe ũhotaga kũ-participate kamĩtĩ-inĩ. Kamĩtĩ-inĩ. Tondũ kamĩtĩ-inĩ nĩkuo kũrĩ issues cia kũ make sure Kenya ĩgũikara atĩa. Mbeca ici nĩ nyingĩ, ici tũgũtinia atĩa. Tũgacoka tũgacokanĩrĩra, nĩ ciatinio ministry ĩno, nĩ ciatinio ĩno, tũkauga nĩgetha rĩu gũtigathũke biũ rĩ, nĩ tũthiĩ tũmenye atĩrĩrĩ, expert nĩ moka matwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũngĩrogota. Na kĩrĩa tũngĩrogota rĩ, tondũ gĩtiraigana rĩ, mbeca ici tũgũkomba atĩa. Na twakomba rĩ, tũkũrĩha atĩa. Nĩkĩo ũiguaga ateti amwe mathiĩ opposition magakorwo makiuga tũkombete mbeca nyingĩ mũno, rĩu ona itingĩrĩhĩka. Karĩ o marĩhaga. Nĩ gũkoragwo kwĩna expert. President ndangĩkĩra kĩara atekũmenya mbeca ici ingĩ cia igũrũ rĩ, tũkaruta kũ na tũkarĩha. Na andũ angĩ matimenyaga atĩrĩrĩ, ta rĩu mathirĩ marĩa twĩ namo, na hau nĩho gakuya na my brother haha, andũ aingĩ mangĩria kũmenya atĩ mathirĩ marĩa twĩ namo nĩ twahota gũ service. Tondũ tũtingĩtĩkĩrio nginya nĩ thĩ gũkomba mbeca tũtekũhota kũrĩha mathirĩ. No tuonaga mbeca cia gwĩka atĩa? Cia gũ-consume, no cia kũrĩha mathirĩ tũtionaga, na thirikari itũ ĩrĩhaga mathirĩ 100%. Thirĩ witũ ũkinyĩte 4.6 trillion thaa ici. Nĩ tũkinyĩte budget itũ harĩ ĩrĩ rĩ, rĩu tũrauga ĩ trillion 3. Thirĩ witũ ũkinyĩte 4.6 trillion. Kũringana na ũrĩa KRA na projection ciao maugĩte rĩ, tũtingĩkinyia 3 trillion kũrogota kuma kwĩ taxes. Icio ingĩ cikuma kũ? No nginya twethe mbia na njĩra nyingĩ. Tũkũborrow ĩno naguo thirĩ ũyũ witũ rĩ, tũkwambata mũno. Deficit itũ nĩ ya only 560 B. Na ĩyo tũkũbora tũkũbora domestically. Domestically tũkwendia bond, infrastructure bonds tũkwendia, no tũgũkomba na nja tondũ no nginya kaba tũkombe tũthiĩ na mbere. Ndũkanende gũikara ũguo ũtarĩ mbia atĩ tondũ nĩ ũretigĩra gũkomba. Kũngĩkorwo nĩ ũrakomberwo nĩ mũcaina rĩ, nĩ tondũ nĩ arona potential yaku ya kũrogota. Kĩrĩa twagĩrĩire kuongerera rĩngĩ nĩ neti ya kũrogota mbia makĩria ya KRA, na mũkenya wothe etĩkĩre kũrĩhaga magoti ũrĩa kwagĩrĩire. Nigetha mbeca ici tuthiĩ na mbere gũkorwo tuki ona mwĩre atĩrĩrĩ, were gũkũ rĩ nĩ wĩra arutaga gũkũ, na no nyende anjĩre wega biũ kana nĩ akombaga, kana nĩ ũkombaga kambuni kũrĩa wandĩkĩtwo, na kana nĩ ũkombaga bengi. We cannot survive. Mũndũ wothe wĩ focused no mũhaka akorwo akĩborrow. Na ngwĩre kĩndũ kĩngĩ, ũngĩkona mũndũ ta Gakuya akĩhũrwo auction, ũcio nĩ ndume, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩaga gũtĩka risk o succeed, tondũ akoragwo na projection yake. Nĩ maũndũ mahĩngĩcana, mahĩngĩcanaga. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ twakomba mbeca ici citigathiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ aungumania, na tũtigakombe mbeca cia current expenditure, na tũkombe mbeca cia development projects, nĩgetha waka bara next year ndũgakombera bara ĩrĩkũ. He point warehe mũcimwa, ndaigua yahutia handũ kũ widen neti itũ ya kũrogota mbeca. Kenya tũkoragwo twĩ one of the most highly taxed countries thĩinĩ wa thĩ, tondũ PAYE tũrĩhaga kĩ 30%, VAT tũrĩhaga 16%, excise duty ngwĩciria nayo tũrĩhaga kĩndũ ta 25 kana 30%. Nyamũ icio ciothe rĩ, nĩ ũrĩa magoti me igũrũ ũũ gũkũ thĩinĩ wa Kenya nĩ kũhotomia tũhotomagia ability ya Kenyans kũrĩha tax, kana nĩ ũkoraga nĩ andũ anini mũno mararĩha mbeca icio. Nĩ twagĩrĩire kũnyihanyihia taxes nĩgetha tũ enable andũ aingĩ gwĩka atĩa? Ĩhĩ, nĩ ũkoraga nĩ andũ anini mũno mararĩha mbeca icio tondũ nĩ arĩa me formal employment aingĩ ao. Thikũ ici nĩ hĩndĩ ũraigua River Road mũndũ wa taxi nĩ arakinya, tene ndarakinyaga, rĩu nĩguo ũrakora nduka rĩu nĩ ciragũthũka cikauga hĩ nĩ KRA yahota gũka. Kwĩna many avenues mbeca tũtarahota gũ-tax wega. Ndirauga mũkenya taxwo, tondũ mũkenya taxwo noguo arakĩhinyĩrĩrio mũno makĩria. Yongererwo that is. Tondũ no tũtaxagwo anyway. Ĩĩ no tũrataxwo, no ndĩrenda tũgerie kũnyita corruption ĩnyihanyihie nĩgetha mbeca iria twataxwo rĩ tũkonaga maciaro macio. Ta rĩu no waigua atĩ budget ndĩraigana. Ta rĩu niĩ ndĩna mũico nĩ ndĩratindĩka atĩ irio njĩthĩ kũrĩa gwitũ rari na matũra mothe ma Kenya, thirikari ĩkoragwo nayo ĩkĩgũra, to kũgũra mbembe cia andũ a Rift Valley, irio njĩthĩ citũ nĩ makĩngĩrĩa nyamũ cia kũiga indo cia irio njĩthĩ, tondũ freezers na gwakomithia mboga. Ũrakora gwakwa nĩ ndĩrendia ikũnia rĩa thũkũma ciringi 100 hĩndĩ ĩrĩa atĩ ci nyingĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ndĩrendia ta gũte tondũ hatirĩ handũ hangĩ no nyendeirie mũndũ wa Mombatha thoko kana wa Nairobi. Thirikari ĩngĩgĩa na value addition kũu rĩ, nĩ ĩkũhota gũciendia 1000. Koguo thirikari nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩna mbeca nyingĩ mũno gũtũma mũikari wothe wa Kenya na akĩonage kanyamũ mũhuko. Na nĩ wandirikania rĩrĩ, andirikania ngenda kũgwetaga wa kwanyu mheshimiwa, no nyende mũno thoko ĩno ya soko mjinga ĩtũteithagia mũno ithuothe all Kenyans, tondũ andũ mauma na kũrĩa thabarĩ, irio cia Nairobi ciothe ciumaga hau. No twĩna thĩna nĩ ũndũ thoko ĩyo ĩ barabara-inĩ, hena jamu na kĩ, na tondũ mũgũnda ũcio nĩ wa forest rĩ, forest ĩyo hatirĩ na mĩtĩ ĩ hau rĩ, ĩrehe bill parliament ũtinĩrio ĩka 50 hau wake shade njega na parking njega, andũ magĩe na thoko ya gwĩka atĩa, ya gũkaga gũkua kĩ. Kĩmani, reke ngũcokerie ũhoro ũcio tondũ nĩ ũhoro mũhetũku. Nĩ ũramenya ũhoro wa thoko nĩ ũhoro wa county government, na ũhoro wa shade nĩ ũhoro wa county government. Na rĩu niĩ ndĩrenda gũtangatha haha tondũ ũndũ ũyũ baba yao nĩ mũrata wakwa. Handũ hau nĩ aratinĩirio mũgũnda nĩ forest, na araheo ĩka 25 cia gwaka thoko, na nĩ ndĩraciũririe budget-inĩ ya Kiambu county ya gwaka thoko. Ithe tũrarĩ kũhingũra na Ruto kũrĩa Gĩkũyũ Friday, na ĩyo ya soko mjinga nĩ ĩmwe yacio. Ũrĩa niĩ ngũtindĩka mũno nĩ county government ĩ fast track kaũndũ kau, Tondu thoko ĩrahũthĩra ndiũĩ kana nĩ mirioni 150 kana mirioni 200 yakwo na ihenya nĩgetha andũ meherio bara hatige kũgĩa na accident. Ĩraigua ĩka 25 hena ngwĩciria hena mũgũnda ta ĩka Rĩu kĩrĩa wagĩrĩire kũrora rĩ, tondũ nĩ njũĩ na ndikwenda kũgweta maũndũ maingĩ mũno ndũgakĩgwete mũno. Ĩĩ, ndikwenda kũgweta mũno rĩ, mũmenyerere mũno ikorwo nĩ 25 na itigũtinĩrio mũingĩ andũ ikorwo nĩ 25 na ciakwo kĩ ciakwo thoko ciakwo thoko na kĩharo kĩa na thoko yakwo tondũ nĩguo ndĩrekire gwakwa ngeka kioski cirarĩ ho rĩ, andũ nĩ maikie balloting mũndũ akorwo na bathi yake gwĩka atĩa. Mũndũ oe ballot. Ndĩrekĩrire andũ ngwenda kũgweta atĩrĩrĩ, ũhoro wa budget ĩno watwĩra, he kĩndũ ingĩhoya mbunge itũ na hoe president etikire lifestyle audit ĩkwo nĩgũtũte ĩyo nĩyo tiga maũndũ maya mangĩ mothe lifestyle audit ndauga ũguo nĩkĩ Gakuya nĩ wa biacara atũraga ehũrithanagia kanyamũ karĩa na kũrĩ ũngĩrora mũndũ ũrandĩkirwo the other day KRA kana handũ harĩa hangĩ rĩ, indo iria nacio rĩ, he handũ ndĩrathiĩ ndikwenda kũgweta ngĩenda gwetha mũtũrĩre handũ ũguo ndĩrakĩrwo nĩ andũ nyũmba ĩyo nĩ ya mũndũ wa KRA na nĩ acokire agũre ĩyo ĩngĩ na nĩ acokire agũre ĩno ĩngĩ. You see, mũndũ ũcio nĩ mũndũ nĩ karani na mũcara na mũcara. Lifestyle audit Kenya no mwaka ĩkwo tondũ problem ĩrĩa ĩkwo kuma county na raia hau nĩyo ĩrathũkĩra ngoro ĩgatũma rĩu ũici wenderee mũno tondũ tũramenya rĩrĩ ũyũ arandĩkirwo na aheagwo mũcara wa ngiri mĩrongo igana 30 kana 50 rĩu rĩ nĩ aragĩa kĩ na gũtirĩ ũndũ ekĩtwo. Nĩ kũhe andũ courage ya kwambĩrĩria kũiya mũno makĩria nĩ ĩkwo kĩndũ gĩtagwo auditing lifestyle kĩ auditing wone maũndũ marĩa megũkorwo ũrĩa mekwo. Kĩmani arenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ nginya mũraiya wothe wa Kenya nĩ tũkoragwo tũgĩkũiya mũno kana tũkĩandoo mũno mwanake ũrĩa wĩna mbia na tũtirĩ kũrĩa ararutire atĩ Gakuya atũrĩte kũrĩa giginyanĩte gũkũ Mathare na kũrĩa Dodora na ndarĩ ahota gwaka burati ĩkambata nginya igũrũ ũgacoka ũkona kĩmwana kĩuma na kũrĩa kĩuma ekarori gake njiguaga akĩhũrĩrwo twĩ gũkũ akerwo nĩgatũrĩkire magũrũ gagũita mahiga naigua akauga gatwarwo ngaraci ũkona kĩmwana gĩoka gĩacomora burati ithatũ na gĩacomora ngari njerũ na mũndũ ũcio ndandĩkĩtwo wĩra mĩaka 3 na andĩkĩtwo nĩ kambuni whether private whether government ũkarigwo mũndũ ũcio harĩa aruta mbeca icio nĩ ha no kona rĩu mũndũ ũcio nĩwe ũrakũĩrwo mũno nĩ anake kũrĩa gĩcagi atĩ nĩwe hero na ndarĩ na background ya maũndũ mau koguo ithuĩ ta society nĩtwagĩrĩire kwĩrora mũno tũkamenyaga atĩ nĩ tũrarehe ũigĩrĩrĩku nginya harĩ andũ arĩa twĩ nao. Mheshimiwa rĩkia ũndũ ũrĩa ingĩra mwĩroreri harĩa arũma rĩ, no ndĩmwĩrire mbara cia ungumania tũthiĩ na mbere nacio na gũcihũrana no tũmenye bũrũri tũtigate makinya no mũhaka kĩoneki gitũ ta bũrũri wa Kenya tutindike na tutigirire ni twakinya mwisho wa kĩoneki na ndumere mũgathe Uhuru wa Jomo mĩaka 4 yake ya gũthũkũma na ya legacy koguo no nginya tũteithĩrĩrie mũthamaki tũrehe magoti tũmũteithĩrĩrie gwaka agenda yake ya four pillars na twaga gwĩka ũguo ithuothe ta bũrũri tũtihota gũkinyanĩria kĩroto gitũ na kĩroto kĩa mũthamaki nĩ kĩega nĩ ũhoro wa manyũmba nĩ ũhoro wa food security nĩ ũhoro wa industries maũndũ macio mothe tũngĩnyitanĩre anake aitũ arĩa manyihirwo nĩ mawĩra nĩ mekuona ngathĩ ya ma na njĩre anake tũtige gwetera white collar job mũndũ nĩ ehũgũre ũguo ehũgũra ona kaũndũ angĩka nĩ atindĩkane nako tũkũme thĩna. Wathiĩ kũhanda mĩtĩ nathiĩ kũhanda mĩtĩ nĩ imwe cia programu iria CDF ĩreka ĩrĩa ĩkoragwo ĩ program ya environment ndĩrakorwo ngĩhanda thukuru 20 ũmũthĩ nĩ ngwanjia thukuru 2 na no ngũcoka heane license cia andũ a nduthi nacio njehe cia ndĩrathomithia nĩ ngũkorwo ngĩcihe license no mũno makĩria tũrore ũthii wa na mbere wa bũrũri wothe na tũkorwo tũkĩendia ũthii ũcio wa na mbere muona tũgĩthiũrũrũka na deputy president wathiĩ Mombatha na kũrĩa kũngĩ nĩ kũgeria kuonia mũingĩ ũrĩa thirikari ĩreka na nĩ tũrakenera mũno maũndũ mau tũgakenera mũno agenda 4 ciothe cia mũtongoria wa bũrũri na tũkauga tũkũmũnyita mbaru mũno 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 makĩria no makĩria mũno mũikari wa Kenya korwo wĩ mũndũ wa kũrora maũndũ ũrĩa magĩrĩire na korwo ũkĩrũa na ungumania we kuma harĩa thĩ na bũrũri witũ nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na Ngai amũrathime mũno. Mũrices wacoka Naikuru mheshimiwa? Ĩĩ tũkĩrĩ recess twĩ bunge Mũracokire? Ona thaa inyanya ndĩ bunge thaa inya twĩna kamĩtĩ ya lands ona niĩ ndĩna kamĩtĩ thaa inya tũkoragwo twĩ so committed thaa inya twaigua twĩ recess thaa inya twĩ kamĩtĩ tũrarĩ recess recess ĩyo no tũracemanagia kamĩtĩ cia bunge koguo tũrathiĩ kamĩtĩ tũcoke ningĩ thaa inya na nuthu tũkorwo tũgĩka atĩ no nĩ ngwenda kwĩra Kenyans atĩrĩ magĩe na confident tondũ no matũthurire Metĩkĩre matũthurire na mũingĩ ũrĩa watũthurire nĩ watũmenyete ũrĩa tũhana. Mahe ambunge arĩa mekuo chance is too early ona mwaka tũtininĩte. Mama support tũnyitanĩre na MCA ithuothe na gavana arĩa mekuo tũnyitanĩre tũrute wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe tũhote kũheana services iria ciagĩrĩire. Wa mũico president witũ Muigai wa Kenyatta, Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ tamu yake ya mũico. Twamũheire kura 2013, tũramũhe kura. Nĩ tũkwenda piũ arũgame ũguo arũgamĩte ena hinya mũingĩ piũ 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 piũ. Na tũcoke njuge thirikari nĩ ĩrehe bill thĩinĩ wa parliament ya thirikari, kana ithuĩ na ithuĩ ambunge tũnyitane tuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo cira witũ wa gĩthurano nĩ twahĩtũkirie sheria ndũkananine mĩeri igana mĩeri ĩtandatũ, ambunge nĩ tũnyitane tũhĩtũkie sheria ũhoro wa kũiya rĩ nĩ ũthi mĩeri ĩrĩ wa interest ya public mũndũ akohwo kana akarekio. No ũhoro wa mwakĩri kuga my landed friend ndigakorwo ndĩ kuo koguo nĩ tuongerere date, ũhoro ũcio nĩ ũthire. Na arĩa angĩ maratiritirwo thibitarĩ. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũroka rũcinĩ mheshimiwa. Asante sana. Tuko pamoja. Nĩ thank you mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa kũroka. Tũtieregaine no nĩ ũranda mũno. No haha hena ki. Nĩ ndĩmĩraga ũke tũnyitanĩre gwake kũrĩa rari. No nĩ njamba njega. Rĩu arauga kwĩna heho. Mboro wagĩte na njĩra nene mũno. Arauga kwĩna heho mũndũ ũyũ. No ndarauga na ũru nĩ rĩrĩ. Rĩu ndarainũka. Ndarauga na ũru. Ndarainũka. Kwĩna heho. Ndarauga na ũru nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Atĩrĩrĩ. We mũtu ũyũ. Ĩno discussion ndĩthira. Ĩno discussion ndĩthira. Mwĩroreri. Nĩ thengio nĩ mũkire. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũroka. He mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria pole cia mwanya tondũ nĩ atigĩtwo nĩ father in law na nĩ wa kũrĩa gwitũ Kaguĩ, na nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra mũno ũhoro wa macakaya mau ona mbunge ya ngwĩciria nĩ mũronete message ĩyo na nĩ mheshimiwa mũrata witũ tondũ nĩ tũriganĩtie. Koguo Moses Kuria na family ahikanĩtie harĩa hakuhĩ Kaguĩ Girls. Nĩ mũthoni witũ ahikanĩtie harĩa Kĩnenie. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũroka. Ndaheana condolence ĩyo ya gũtigwo kwa